Tukirurikia ndagika ĩyo ĩngĩ nĩ thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 19 na hĩtũkĩte ndagĩka ici 19 nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM na tũingĩra ikereka-inĩ rĩu rĩa gũkorwo tukĩaranĩria rũcinĩ rũngĩ na rũcinĩ rwega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndama Njeru The Triple Alliance. Nĩ ngatho mũno makĩria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndetere tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũthenya wa ira, na nĩguo tũgũkorwo tũgĩthathaũra thĩinĩ wa studio cia Muoroto FM. Twĩna gĩkeno na mweke mũnene mũno wa gũkorwo tũgeneirwo nĩ Ngavana Muchendu, na nĩwe tũgũkorwo tũrĩ nake thĩinĩ wa ndagĩka icio 40 tũkorwo tũgĩthathaũra marĩa marakorwo magĩkĩhanĩka kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya icirĩro mũthenya wa ira, na kũrĩa deputy president arakorirwo agĩkĩhagũrwo. Na nĩ ngatho mũno makĩria. Governor, good morning, karibu sana. Ũhoro wanyu bwana Kiseja na bwana Njogu. Ngwĩciria tũikarangĩte tũterĩgaine na ndĩkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Muoroto FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega, kũrĩa ngiumire nĩ kwega, andũ a Ndeiya mahoreire mũno na mũrima iko salama. Mlima iko salama. Na he andũ mangĩonaga posta no nginya manjĩre kũgeithia andũ arĩa othe makuaga na nduthire mũno. Kuma harĩa reri kwambata ũguo Clean Chef gũthiĩ ũguo nginya harĩa stage ĩrĩa ĩng'etheire Cero Limuru, na arĩa makuagĩra gũthiĩ kwa DO mageithĩke na makĩrĩme gũkumia makuya mbiria wega. Hau nĩ biũ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tũkwambĩrĩria hau uga atĩ mũrima iko sawa. Na uga mũrima iko sawa, na wangĩ marauga mwana witũ mũthenya wa ira bunge nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũinũkia. Mũrima iko sawa namna gani? Kiseja ngwĩciria nĩ twarĩtie nawe haha nĩ twarĩtie hĩndĩ ĩngĩ haha. Ningĩ siasa ici cia shares ciĩrĩga gũkorwo cihiũhĩte na tũkĩaria nawe haha, na ngĩkwĩra mahĩtia marĩa manene mũgatheti Rigathĩ wa Gachagua ekire nĩ gũkorwo na mentality ya gũkorwo we nĩ co-president. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwathuragwo running mate wa His Excellency the President William Ruto, decision ya mbere ĩrĩa yamĩkirwo mũndũ gwĩtwo Kiseja ti ya nũ gũkorwo running mate. Decision ya kana itua rĩa mbere rĩrĩa rĩathondekirwo nĩ rĩa kũrĩa running mate ekuma, na gũgĩtuo itua rĩa running mate egũkorwo akiuma thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ kana mũrima. Ndĩraigua rĩu ti mũrima nĩ mũrima. Nĩ gwatuĩtwo itua atĩ mũndũ wĩtagwo deputy president kana running mate wa His Excellency William Ruto egũkorwo akiuma Mount Kenya. Then itua rĩu rĩngĩ rĩabuatire nĩ rĩa no. And therefore hena difference nene mũno ya scenario ĩrĩa yahanĩkire gĩthurano gĩa 2022 na gĩthurano gĩa 2013. Gĩthurano gĩa 2013 gĩtioragio kũrĩa deputy president ekuma na kũrĩa president ekuma. Kĩarĩ we ũrarehe kĩ metha-inĩ na niĩ ndĩrarehe kĩ metha-inĩ. Already as a community nĩ twa-prove-ĩte atĩ nĩ tũiganĩte na nĩ tũ-qualify-ĩte gũkorwo tũkĩruta mũndũ wĩtagwo deputy president. And therefore the fact that the Honorable Rigathĩ Gachagua nĩ apikirwo gũtuĩka deputy president, it was not on the merit ya atĩ gũkorwo nĩwe warehe andũ a Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ metha-inĩ. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ already rwarĩ metha-inĩ, na nĩkĩo rwerirwo atĩrĩrĩ nĩ tũkũmũhe running mate, tũhei mũtwĩre no. Na nĩ ngũmenya niĩ tondũ ndarĩ kũndũ gũgwĩtwo Karen thikũ igĩrĩ iria ciahũthĩrirwo nginya ambunge na andũ a leaders a Mount Kenya metwo maikie kura nĩgetha moige no gũtuĩka deputy president. Nĩ mũĩ karũgano kau ndiendaga gũgacokera, na karũgano kau mũndũ aheanaga na version yake, no andũ arĩa makoragwo moĩ merĩa marĩ nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa meranire. Aya angĩ othe nĩ version citũ tũheanaga. But what I am trying to say is the deputy president, the Honorable Rigathĩ Gachagua, nĩ abatiĩ number one amenye nĩ beneficiary wa atĩ rũrĩrĩ already nĩ rwahetwo decision, na nĩkĩo gũtiarĩ MP angĩ merirwo mathiĩ makadecide no gũtuĩka deputy president. Nĩ MP na atongoria arĩa othe moimĩte Mount Kenya marĩ Karen nĩo mahũthagĩrwo nĩgetha tũmenye no gũtuĩka deputy president. And it is, we had so many qualified people who would have become deputy president.
ucio mundu gwitwo Kithiki Kindure no angiatuikire Justin Muturi ari o hau ni angiatuikire Justin Muturi akampeinagirwo ni mundu witagwo Moses Kuria ona Moses Kuria no akinyanitie ikero iria cingirwo cia gutuika deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni qualified ona mundu witagwo governor wa iguru wa Kirinyaga ari o hau no qualified mundu witagwo Cecil Mbarire ari hau mundu witagwo Kang'ata mundu witagwo Icung'wa mundu witagwo Ndindi Nyoro twari na andu aingi muno aria ma qualified gutuika deputy president but fortunately mundu witagwo Rigathi wa Gachagua niwe watuikire running mate na atuika running mate ri ni tui meri eturaga ati most of the members of parliament na atongoria aria metitwo Karen kuma Mount Kenya ma support mundu witagwo Kindiki but tondu you give it to Rigathi Gachagua ati ni ahotire gwika uria wothe ekire na agituika deputy president of the Republic of Kenya but deputy president of the Republic of Kenya ni gupikagwo ni mundu witagwo presidential candidate niyo pikaga mundu uria arenda na Rigathi aringitie kumenya ati andu aria aingi mari Karen matiendaga ri riari itemi riake na ndanakwira haha ria gwetha thayo na guthondeka uiguithanio na andu acio because let me tell you appoint deputy president is one thing to have people support you na ningwiraga kindu gitagwo royalty ni kindu gia bata muno na royalty mundu gwitwo Kiseja ndegoragwo royalty you want it tani ni umuthi uyu ona unginjira hihi wahota kunjira uru wa mundu witagwo Moses Kuria na ndingiguthikiriria tondu thengia maundu mau mangi ureciria oe ma Moses Kuria kwi maundu hihi nie njui na nikio hihi ndanakua nake tondu hena kindu gitagwo loyalty and loyalty is a very serious capital in politics wathani wa Ngai wakoigio terwo na wa Gachagua wathirire tene mundu witagwo Kiseja our democracy is based kindu gitagwo persuasion goiguithie na njiguithie Njogu wa Njoroge gitumi kiria gigutuma twende kugera gabara gaka ndimuiguithie muigue tugere gabara gaka no ndungiruga muhurithie Gachagua wire na wenda Kiseja na we Njogu ndamwetha no mwaka tugere haria that democracy the iron fist kana wathani wa Gachagua na wathirire and that is what the deputy president needed to know tondu tareke gwire hena possibility abunge nuthu ya bunge itu nona ina andu makiria hakuhi 350 makiria ma nuthu ya bunge acio na turari uhoro wa abunge 170 na kindu ri hena uhoteku mati interact na mundu witagwo deputy president one on one no ni monete ura deputy president akoretwo akihandu andu aria mathuretwo thiini wa Mount Kenya and I can tell you most of these members of parliament uronire magivote ko impeach deputy president it is very personal for them it is a personal experience ndikwenda kugweta haha no rimwe ni ndatuikire fortunate enough to witness njokanirio ya ciugo gatagatĩ ka his excellency the deputy president and the member of parliament for our constituency mundu witagwo Mburu Kahangara and I can tell you even if I was the deputy president I will not handle an elected member of parliament in that manner tondu with a deputy president nie ndina ma angihurira mubunge wararia mwire ni arenda ko wabici no ke tondu wabici ya deputy president ni wabici ya guteo ndugutwika ati mubunge akuhitiria we thia maiki-ini kumu address maiki-ini no address mucendu no cio ngi maiki-ini tondu ti andu athure na matira hold position ya gutongoria muingi but mundu wothe muthure ni abatie kuheo gitio kiria kiagirire na ndakwira andu aingi uronire magivote yes ni undu wa kumwo gitio na mubunge muthure and therefore ngiuga ni murima wi sawa ni ndoiga atiriri mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ri ndunginjira ati andu 200 andu athure 282 ni oru we niwe mwega you can't tell me that ati gutire mubunge ona umwe abunge aria ma Mount Kenya marago support matikinyete abunge 5 na ndiragutuma tugithie na mbere no Google event yari kuo ndikana Laikipia mweri kindu wa 11 last year wone his excellency the deputy president afuatitwo ni ajumbe umwe 50 na kindi ucoke uke mweri wa 10 2024 wone the same deputy president afuatitwo ni abunge ana
we nĩ mũndũ wĩtagwo thutha ũyũ mũndũ wĩtagwo mũjumbe wa women rep wa kũrĩa Nyandarua rĩ, etagwo maitũ mwega rĩ, maitũ mwega ndaumaga mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ikinya orĩire andũ arĩa othe mabuataga Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ihinda rĩtarĩ kũnene hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua aracerete gwitũ Ndĩia mokĩte kuona kansora watũrĩte Ndĩia mĩaka 38 wĩtagwo Ndũng'ũ wa Njenga, mokĩte nginya deputy president mũndũ gwĩtwo majority leader arĩ kũu. No tũkĩrĩkia wiki ĩmwe nĩweta andũ aitũ kunda ngũtũme, nĩweta andũ aitũ tũkũnia, nĩweta andũ aitũ komerera, ũrameta kunda ngũtũme na tũkũnia. Hĩndĩ ĩyo ithe ndũrameta ũguo tondũ they are working with the president of the Republic of Kenya. Weka ũtarĩ deputy president wa republic, are you not the deputy president of Kenya? Ũrahũra andũ aitũ nĩ kũruta wĩra na William Ruto, kawe ũraruta wĩra na William Ruto nĩkĩ? That is the problem we have. His Excellency the Deputy President, autoria mũndũ wĩtagwo Moses Kuria korwo nĩ mwarĩ mathiko ma brother na mũtumia wa brother Senator Karungo Thango. If you listen to ciugo cia mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Moses Kuria, oigire ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ tũgũbatara tũtige kwanjia haro tũtoĩ ũrĩa tũrĩmĩhota. Tondũ wanjia haro ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo exit plan, matokeo nĩ marĩkũ? And therefore, I have a problem na andũ arĩa marenda gũtua haro ĩno nĩ ya rũrĩrĩ. Ĩno haro Kisĩnja ti ya rũrĩrĩ. Ĩno nĩ haro ya an individual. And I sympathize with the fact that the Kikuyu nation is at the center of this fight, which is a personal war. Ĩno nĩ haro ya mũndũ kĩũmbe. Gũkorwo nĩ wanjirie haro na andũ othe. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũcendo wa Gĩtheci na ndĩ kamũndũ kanini mũno, hetwo kawĩra kanini mũno ka direct. Wandiĩ chairman wa Parastat. Niĩ ndĩ kamũndũ kanini mũno ka director. Angĩkorwo kawĩra ka director nĩ kaiganĩte mũtongoria wĩ kĩrathi kĩa deputy president oe thimũ ahũre niĩ njeherio rĩ. Okiugo atĩ nĩ ndarehirwo nĩ mheshimiwa wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa nĩ ndatwarirwo bondi-inĩ ũkahũra thimũ niĩ njeherio rĩ. Niĩ woiga njeherio gaciringi kau ndĩraheagwo hau gakarĩo nĩ kairĩtu kau gakwa, na by the way nĩ birthday yakwa ũmũthĩ nĩ gakinyia happy birthday. Ũrenda mwana wakwa ararĩre nĩkĩ? Nĩ ũroiga njeherio na ndũroiga njeherio nĩ gĩtũmi gĩa niĩ gũkorwo atĩ twĩna ũru nawe. O kiugo gĩa gũkorwo atĩ nĩ kũragwetererio mheshimiwa majority leader nĩwe warehire mũndũ ũcio. It is very wrong. Witch hunting. Reke ngwĩre he nyamũ mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, there comes a time when the hunter becomes the hunted. Na that is the case in bunge. Mũndũ wĩtagwo mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akoraga marĩtwa ma andũ arĩa ma-associate-two na ta rĩu akora rĩtwa rĩa mũndũ ta mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa Keni wĩtagwo Wachira Kini nĩ arenda gwĩkĩrwo bodi handũ. No tondũ Wachira Kini nĩ mũrata wa Moses Kuria, huyo asipewe kazi. Huyu asipewe kazi. Gĩkũyũ gĩothe andũ othe moimĩte mathĩra. Tondũ I can tell you in Mount Kenya today without contradicting, andũ arĩa mahetwo appointment nyingĩ moimĩte constituency ĩmwe. Hihi Ngavana, ĩno nĩ mbica Akenya matarĩ nayo agĩkĩro kĩa mũikia wa kura, tondũ thutha wa Ndereti ĩno rĩrĩa ĩrakorirwo nĩ yatuithanio nĩo marambirie kwandĩka nenda-inĩ, na ngwĩciria tondũ we nĩ ũikaraga mtandaoni-inĩ, Njogu nĩonire makĩandĩka makauga atĩ tulikuwa tunadhania ni mchezo, tunareciria nĩ itherũ, kumbe nĩ serious. Hihi nĩ Rigathĩ wa Gachagua we we mwene nĩwe wekaranga na maguta make. Hau ona niĩ ndingĩtigĩra ngiuga ũguo. Mũthũngũ oigaga, if you make a bed, you must lay on it. Atĩ wona waro rĩrĩ no mũhaka ũkomere. Na His Excellency the Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, ũyũ rĩrĩ nĩwe ũrebangĩire. Ngũkũhe ga-scenario itarĩ ndakwĩra nĩgetha ũmenye. Ta mĩeri ĩtatũ ĩno ũguo akorwo ndĩraririkana wega, His Excellency the Deputy President arĩ kũhingũra cukuru kũrĩa Kinago na Senator Medhu. Na moima kũhingũra cukuru Kinago rĩ, akĩhũrĩra mũmbunge witũ warĩ mũndũ wĩtagwo Engineer Kĩrago, akĩmwĩra he handũ arĩaga kanyama rĩrĩa arĩ DO witũ warĩ mũndũ etagwo Hanyina wa Chege. Andũ othe arĩ mũndũ arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ Manguo Butchery ko harĩa kwambĩra.
na akĩra mũhecimiwa witũ nĩ ekwenda gũka kũrĩa kanyama hau. Mũhecimiwa witũ nake arĩ mathiko na Kinango kũndũ mathiĩte magakwama. Akĩhũrĩra akĩnjĩra ngavana, tondũ wĩ mũnanda wakwa rĩ, we na andũ angĩ maigana ũna arĩ nĩ ndamwĩhoya mũthiĩ hau mweterere His Excellency the Deputy President, nĩgetha ndakone andũ arĩ muruta mũikia nja tondũ ndĩ kũraihu mũno, na nderwo ũmũthĩ ndirerĩtwo ira nĩgetha njage gũthiĩ kũrĩa gũtagate. Niĩ rĩ ngĩkiuma harĩa ndarĩ ngĩhũra ngari mwaki o kwambĩra, na nĩ mangĩgĩkora andũ amwe arata ake arĩ muruani akamĩingĩ me hau mamwetereire. Agĩkinya akinya aingĩra kwambĩra aingĩrĩire rĩu nĩ mũnene aingĩrĩire harĩa wrong side, njĩra ĩrĩa ũbatiĩ kuma nayo kwambĩra ũingĩre ũthiĩ rĩu na Naikuru, rĩu yaingĩrĩire handũ harĩ gastage gakoragwo hau. Aya angĩ arĩa othe marĩ nake Nyandarũa makĩhĩtia njĩra rĩu magĩthiĩ maikũrũkĩte, mathiĩ gũgacokera kũrĩa Kamandũra nĩgetha macoke na kũrĩa mũnene aingĩra. Ũguo twekorire niĩ na athuri angĩ hau nĩ ithuĩ twa receive His Excellency the Deputy President, na tũkĩmũingĩria hau Wacege thĩinĩ. Ngĩthiĩ ngĩkora niĩ na His Excellency the Deputy President tũikarĩte rumu ĩmwe tũrĩ erĩ, na twaingĩra we agĩkĩingĩra akĩanjia kũkĩrora thimũ, na nĩ His Excellency ndũngĩgiana nake, na niĩ ngĩanjia gũkate thimũ. Ndagĩka itathiĩte igĩrĩ rĩ, na niĩ ndetwo nĩ mũnene wa bũrũri, ndetwo nĩ mũnene wa MP wakwa njũke ndĩmũnyitie ũgeni, ngĩona niĩ ta security ũyũ atorewe hapa. Seriously? Ndakũhe rũgano rũu ona arĩa marathikĩrĩria arĩa ndanahe rũgano rũu nĩ moĩ, na arĩa twarĩ nao Limuru nĩ moĩ. Na ndeheririo ngĩingatwo na ngĩrwo nyume nja, na ndamũria Your Excellency, kwani kuna kitu nimefanya? Aca we andũ a Moses Kuria ndirenda ũhoro wao. Na you see tũgũkĩte kũrĩa ndĩrenda gũkũhe scenario ya rĩrĩ, niĩ ndĩ kamũndũ kanini mũno compared with the Deputy President. I'm just a mere person, because in fact kawĩra karĩa ndĩ nako nĩ appointment. Niĩ ona mũndũ ũrĩa mwandĩke wa apply-ire wĩra agĩkwo interview thĩinĩ wa thirikari ena wĩra mwega na wĩra valid kũngĩra, tondũ gakwa nĩ appointment. Waziri agĩũkĩra rũcinĩ aigue ndiganĩte gũkorwo ndĩ board, no ndi gazettement gwĩkĩra, na ũhoro wakwa nĩ wathira na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ tondũ watho ugĩte atĩa. No rĩu rĩ woka gwitũ ndeka gĩtĩo, ndoka ndakũnyita ũgeni nginya wera, niĩ ngĩhũrĩra mwanake ũrĩa mũhũraga mbica akĩnjĩra ndĩrerirwo nginya mbica ciothe wĩho rĩ ithario. I am telling you, na ndakwĩra ũguo, na niĩ nĩ njũĩ maybe andũ athikĩrĩria arĩa othe aingĩ maragũthikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga waya gũkorwo ti popular nao, no nĩ gũgũbatara mũndũ amenye His Excellency the Deputy President in person, mũndũ kĩũmbe agagĩtie ambunge acio ũrona hau maraiguaga matirĩ ũndũ marenda kũigua onakĩ. Ndakwĩrire haha rĩrĩa twarĩ haha hĩndĩ ĩrĩa mbunge yabunjirwo haha ĩkĩingĩrwo taũni, icio ti nyanake cia Gen Z. Gen Z ndĩrĩ na capacity ya gũplan na kũ-execute wĩra wa kũbunja na kũingĩra mbunge kũrĩ andũ mabangĩte. Na reke ngwĩre President Daniel Toroitich arap Moi, njĩragwo nĩ my uncle gũtirĩ mũndũ warĩ mwega gũkĩra Moi kuma 78 nginya 82. Mũthenya ũrĩa mwamuonirie atĩ no mũhagũre thirikari yake mũmũtunye wathani, hau nĩho mwagarũrĩire mũndũ wĩtagwo Daniel Toroitich arap Moi, na agĩtuĩka the tough man we knew him to be. The moment you have people within your government arĩa maragũsabotage ta president, na niĩ ngwĩre mũndũ wĩtagwo Kiseja ndirĩ haha atĩ kuga maũndũ mothe marĩa Kenya Kwanza, thirikari ya Kenya Kwanza ĩreka nĩ mega. Kwĩna maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ marabatara kũrorwo na kinyi, na kwĩna maũndũ His Excellency the President arabatara kũrora, otherwise arega kũrora bũrũri ũyũ ndũgũthiĩ wega. Na I am not here to sanitize kana kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ njega igana kwa igana, ĩna mathĩna mayo marĩa marabatara kũrorwo. No ndũngĩkorwo wĩna mathĩna marĩa marabatara kũrorwo na ũkorwo na thĩna ũngĩ wa your number 2 trying to gwĩka atĩ gũkatĩrwo thirikari yaku, number 2 gũtindaga oigo akoigo. In fact, the utmost disrespect atĩ president no eke press conference ũmũthĩ, nawe 10 minutes later
we get another one in Mombasa. Today I can tell you, in America, the world-known democracy, or in India, the deputy president or the deputy prime minister cannot offer a statement which has not been okayed by State House. White House, Kamala Harris, the vice president and the presidential candidate, ndangĩruta speech ĩgiĩ wathanĩro wa thirikari ĩtambĩte kũrorwo nĩ mũndũ wĩtagwo White House chief of staff. No nginya amĩkĩre mũkonde nĩgetha ĩthiĩ ĩkarutwo. Twakinyire ha atĩ a member of the National Security Council, tondũ akorwo warĩ na thĩna na mũtongoria wa kĩndũ gĩgwĩtwo NIS, the deputy president sits as the National Security Council Committee. Wakorwo warĩ genuine na wakorwo warĩ na bata na ũgitĩri wa gũkũ Kenya, issues iria ciothe wĩnacio ũbatiĩ kũrĩiza hau. Today, I can tell you, even in America, where democracy is better than our democracy, mũndũ wĩtagwo Secretary of Defense kana Secretary of State cannot discuss security matters of the US in public. Ũmũthĩ ũgitĩ matirarwa haro cia Israeli na kũrĩa kũngĩ. Ndũngĩigua gĩũka kuga nũ wĩna mahĩtia na nũ ũrekire ũru. You came, you exposed our NIS to the public, and as you are exposing it to the public, we may expose it nginya gwĩtoi. Icio itũtindĩkaga. And therefore, niĩ nguga atĩrĩrĩ, the notion, na nĩ ũraiguire His Excellency the President, Deputy President agĩcokera, notion ĩyo ya gwĩciria atĩ we William Ruto agĩthurwo nĩ andũ 7.2, onawe nĩ wathurirwo nĩ andũ 7.2, the presidential candidate, and that is why today William Ruto is the President of the Republic. He is the head of state and government. He is the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Na nĩkĩo ndũrĩ wona thĩinĩ wa gatiba nĩ kũrĩ mũnyinyi wa Commander-in-Chief. Oima gwĩ the Commander-in-Chief of the Army, the Commander-in-Chief, the Chief of General Staff. Because the Constitution recognizes the President. And the President is the head of one institution here ĩtagwo the Presidency. Niwe mũtongoria wa institution hiyo ĩtagwo the Presidency. Na watho ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wĩtagwo Deputy President will be the principal assistant to the President. Nĩ mũteithĩrĩria, na no arute mawĩra kũringana na ũrĩa kũheo nĩ His Excellency the President. And the idea of thinking atĩ we watuoire tũrĩ Agĩkũyũ million icio ciothe ciahũrĩire Ruto ũgĩtwĩkĩra basket ũgĩtwara kwĩ Ruto. I have always said that notion is not true. Let me tell you, Kiseja, thĩinĩ wa Mount Kenya, wona woka Kiambu, ambunge othe arĩa mathurĩtwo Kiambu no makwĩre Kimani wa Ichung'wa nĩ atongoririe campaign ya Kiambu ya His Excellency the President, na gũteithĩrĩria nginya MCAs arĩa athure, na MCAs acio athure maige nĩ ndĩrahenania mahe Kenya, the UDA fraternity was giving them 50,000 every week a support program ya weather-inĩ. Wona wathiĩ Murang'a ũkore Kang'ata na Njũnyũtũ na mũndũ gwĩtwo women rep wa Murang'a nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gwethera William Ruto kura kũu. Wathiĩ kũrĩa Nyandarũa ũkore mũndũ wĩtagwo Badirika na Maitũ Mwega na Methũ nĩo methaga kura cia presidency cia Nyandarũa. Na nĩkĩo ũgũkora nĩgetha ũmenye andũ aitũ marĩ determination atĩ nĩ mathura, wathiĩ Ol Karau na wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kinangop constituency, Ol Karau mathurire mũndũ wĩtagwo Njũgũna Kĩaraho overwhelmingly na kĩama kĩa Jubilee. Kinangop mathurire Kwenya overwhelmingly na kĩama kĩa Jubilee. No bado ũngĩthiĩ ũrore namba cia president ciarĩ nyingĩ ta cia mũndũ wĩtagwo Kwenya, ciarĩ nyingĩ ta cia mũndũ wĩtagwo Kĩaraho, tondũ nĩ kũrĩ andũ marutire wĩra kũu wa gwethera mũndũ wĩtagwo His Excellency the President wĩra. Wathiĩ Kĩrĩnyaga, Mũrango, mũndũ gwĩtwo Waigũrũ nĩo methire kura cia president kũu. Ũthiĩ Tharaka Nithi ya Mũthomi Njoki, ũthiĩ kũrĩa Meru, every county in Mount Kenya yetheire mũndũ wĩtagwo. In fact, niĩ no nyende nyonio thengia rĩrĩa president okĩte Kiambu rĩ, okire Kiambu gwetha kura rĩ, nĩ rĩngĩ wonire Rigathĩ Gachagua okĩte on his own. When did you see Gachagua on his own in Nyandarũa? When did you see Gachagua on his own in Murang'a? Or he was only in Murang'a when the president was around campaigning. The people who did the work na arĩa marutire wĩra mũritũ nĩ andũ a county icio. Na therefore,
No single individual in Mount Kenya, including my friend Kimani Ichung'wah, who is the majority leader, ũngĩrũgama oige ena legitimacy ya kuga nĩwe wethire kura cia Mount Kenya as an individual. It was a collective responsibility, and that is what Rigathi Gachagua does not understand. Rigathi Gachagua abatiĩ amenye atĩrĩrĩ, nĩ privilege aheirwo ya gũtuĩka deputy president of the republic, na ahetwo privilege ĩyo rĩ, yarĩ ikinya rĩake rĩa kũ-make sure nĩ athondeka ngwatanĩro ya ũrata na andũ arĩa othe mathurirwo. No handũ ha gũthondeka ngwatanĩro ya ũrata na andũ arĩa mathurirwo, atuthire kũhũthĩra watho wĩtagwo wa Gachagua. Na watho wa Gachagua wathirire na mũthuri wĩtagwo His Excellency Daniel Toroitich Arap Moi, the second president of this republic. Nĩtũrore atĩ matukũ-inĩ maya ũyũ gũgĩkinya atĩ nĩ agũkorwo impeached kana akĩhagũrwo, nĩ arakoretwo athiũrũrũkĩte mũno thĩinĩ wa mũrima na kuga mbara ciake iroka nĩ ũndũ wa andũ a mũrima na sorry. No ũrore wone popularity yake no nene thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Agĩkũyũ. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa ndigano gatagatĩ ka Kĩrĩma na Kenya Kwanza. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, ndikuga nĩ kĩambĩrĩria kĩa ndigano na Kenya Kwanza, tondũ ndĩreciria one of the major, nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩmwe Moses Kuria nĩ oigire kaba mũndũ wĩna kagui. Yes, nĩ kĩũnjũrĩ. Yes, kaihĩta. The biggest undoing of His Excellency the Deputy Rigathi Gachagua nĩ atĩ ithuothe twaingĩrire tũkĩingĩra thĩinĩ wa UDA. Na therefore, when UDA was negotiating, UDA yanegotiataga na ĩtagwo ANC, Ford Kenya na K, ithuothe twarĩ thĩinĩ wa UDA. Na nĩ ndĩramuonire nĩ arakĩrutire agreement ya Kenya Kwanza government na aramĩkĩra public-inĩ, na niĩ ndĩronire agreement ndarĩ wa chama cha kazi. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kabogo tũrarĩ nake roiga he karatathi atonetio aracokagĩria Gachagua Kabogo. Ona niĩ mũndũ wĩtagwo Moses Kuria na mũndũ wĩtagwo Kiumi na Gĩceke yenu he karatathi matatuonirie. He karatathi matatuonetie. But nonetheless, niĩ ndirĩ worried kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nego survive this or not, because the nature of our politics, kĩama gĩothe kĩanathana Kenya nĩ ta ikoragwo kĩanjia barabara ya gũikũrũka kũu, na ndĩra-advise nĩ history kĩama gĩa KANU gĩgĩũka. Kĩama gĩa KANU, by the way, andũ matirĩ mamenya, kĩama gĩa KANU gĩatũrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga. Agĩũka akiuga Baba Tosha, agĩũka agĩtuo secretary general wa kĩama gĩa KANU. Na Raila Odinga ũmenye nĩ mwana ume nĩwe woimĩrire na Kamotho. Tũgĩthiĩ rĩu tu Kamotho matiarĩ. No kũmenya Moi ate arengire constituency ĩtagwo Mathioya agĩthondekera mũndũ wĩtagwo Kamotho. Siasa ndĩrĩ itherũ. Tuoka twathana na kĩndũ gĩtagwo Rainbow Coalition NAC ya Inama. Tuoka 2007 mũnene okire na kĩndũ okire na Punu tago PNU Mwenge nĩ Munya rĩu nĩ apita Munya ĩyo nĩ ya Inama. Tuoka twaingĩra 2013 tuoka na kĩama gĩtagwo TNA na URP, twathondeka nyamũ yetagwo Jubilee Coalition yaharagana twiga tũgũthondeka kĩama gĩtagwo Jubilee Political Party, na twathondeka twatua tuju na arĩa angĩ. Jubilee nĩyo ĩrainama. Turoka 2022 na Kenya Kwanza alliance. And therefore, ndĩreciria atĩrĩrĩ, in our political formation, maintenance of a political party is a very difficult nene, tondũ wa mbere ciama citũ itikoragwo na kĩndũ gĩtagwo ideologies. Our parties are not based on ideologies, cikoragwo cibĩcĩtwo na kĩndũ gĩtagwo individual. Na nĩkĩo ta rĩu waigua Njogu o ndagĩka ĩmwe tũtinĩte ndagĩka 30 oiga PNU nĩ yao. Ndanaria ũhoro wa ideologies cia kĩama, aria ũhoro wa kuga PNU nĩ yamo. Ũngĩgweta DP, what comes to your mind?
DP ya wagweta DP Kibaki na mheshimiwa Kibaki wagweta LDP Raila Odinga wagweta URP William Ruto wagweta TNA Uhuru wa Kenyatta CCK Moses Kuria CCM chama cha mashinani Ruto Isaac wagweta ANC na Guno ANC Musalia for the people ukigweta nduma cia chai for the Kenya weta and therefore political parties in Kenya do not have ideologies. I can tell you he maundu mataka happen thina nginya riria tugatho taru ukithi bururi wetagwo United Kingdom nduri hindi ukaigua ati gwi thirikari ithondeketwo ni the Conservative Party and the Labour Party. They will never form a government. Tondu ideologies cia kiama kia Labour Party kiria kiari kia mundu gwitwo Tony Blair kina ideologies irorete na guku kiama gia Conservative kiari kia mundu witagwo David Cameron na Margaret Thatcher kina ideologies irorete uguo. Wona wathi kuri America ndukaigua thirikari ithondeketwo ni ciama igire cietagwo the Democrats and the Republicans. The Republican ya mundu gwitwo Donald Trump na McCain iroretie ideologies na guku. Ino ri nyamu gwitwo Democrats ya Obama na Clinton na mundu gwitwo Biden irorete na guku because parties are based on ideologies in those countries. Guku gwitu kindu gitagwo party discipline na tutire ndiageri gwetha kiugo gia gikuyu ite kuiguka ta ndirarumana no siasa cia ciama thiini wa Kenya itire kihariro itikona kihariro na nikio muthi Kiseja na Njogu mana ciama different no marugame na manyitane marute wira tondu ideologies ciao they are based more on individuals than based on the political parties ideologies. And therefore, gucokeria bwana Njogu what I know is impeachment ni gucenjia demographics cia siasa tondu oguo ndakwira kuri matua wa Njiku aratuire ira atagucenjia nginya 2027 yuke na impeachment kuri andu iguthondeka wanasiasa eru na kuri wanasiasa ikunina kaimana. Those are facts. You can't argue with facts. Icio ni fact na negwiraga 70% of Kenyans aria mokira guthie guikia kura Njogu matiukagira guthie guikia kura ya guthura mundu mathia kura ya kuinukia Kiseja no mwaka inuke kia mukongere ni giathane. And therefore that is the predicament of our political system. Na therefore Njogu gwire diwe kana Kenya kwanza guku depend na uria megwika nigetha ma survive and weather this storm. No maundu maya ma siasa maya mena potential ya ku make sure in any case ithurano iria ni participate ni ithurano giakwa kia mbere ndaikirie 2002 na ngithie na ni ndathurite Uhuru ndiathurite Kibaki tu andu a Kiambu ni mukio uria twekire tugikora twikano ithuothe ithuothe but nonetheless ithurano iria ciothe ni nyonete na maya makwa na participate ri gutiri githurano kiri kiarikiana kiri kioima na formation imwe kuma githurano giki igakinyeria kiria kingi. And I don't think 2027 will be any different. Suppose survive Senate kana magotini survive Senate kana magotini amoito no tuthamire agithama bururiini you will have we will have created a monster, political monster. Todo His Excellency the Deputy President, if he survived or he survives this motion, he is going to be probably 100% extra stronger politically. Todo withering a storm of, and I want to give you a reason why today William Ruto is the Deputy President, is the President of the Republic. I will take you back to the Grand Coalition government.
when one Kakamega Senator Bon Karwari brought a motion of censure against the then agricultural minister, William Samoei Ruto. Right. And the motion is working in the Bwana Njeru. William Ruto was not supported in the floor of the house. Only 2 people supported the then minister. Na umwe wao ucio ngithie kugweta na umwe ucio ngi wao ari Kraito Murungi is the only minister who supported William Ruto. And William Ruto for the next 2 hours ari iria bunge akiigagira iratathi kwa iratathi nginya bunge akiaga gitumi gia kumwimpeach. And that made him a very strong politician to date. And therefore, if Rigathi Gachagua survives, he is going to be alienated in government. But politically, he is going to have a lot of say on how this. No, I will control regions issue. No, I can survive impeachment. Yes, yes, I know corona will go on. They know all the CSS amount Kenya, and that is a fact. Relationship yake na president na silence ya president. No egagire ando aria akenya kwanza na aria matirikite motion yo heke tumikiria gituma moyo kwa igenyoka Oduru agisurvive ando amwe ituru no tutigire siasa because we have taken a position, and I tell you, I have taken a position and I fully support that impeachment motion, having interacted with His Excellency the Deputy President on a personal level. Also, the new market of it haro ya noimira. Utile modo tamodo para how that they get a stand. And I am disappointed by 2 members of parliament from this region. They did not even show up in parliament yesterday. Wao ni akileta signature ya impeachment. Aigeria ya wala uka bunge. Ugeda ekirete ona bunge daroka. Na niye modorada akakedo gitagwo self preservation politics. Nekedo kiurumono antidemocratic position. Whether go impeach DP, whether come support, whether go ikara hau nigetha andu aria maramu impeach matigo maria arataku aria maroiga ndaka impeach matige maria arataku. That is not the kind of leader we need in this republic. If as a leader you cannot take a position, you have no business being a leader. Ndio tena dakika inya governor. Ukikinya deputy president ni helio. Turona Western ona gukira go yarira go yanageria kayo marauga nituneanite mwana itu musaria oka goko kirima ni kuroro to an mundu igoro gavana wa Kirinyaga na ukoro to kindiki kithure na ndio na tufisha tugithiaria ginya kuria X na mundu gwitu mwishimwa ni Ndinyo gogothia atia hihi wageria kurora we ukihura wikia ligo ya kukafere. Well, I can say we nino juga itegofushia deputy president yusioge o korwo kuo ko kinya ligatha ni ekweherio au korwo imite mauti Kenya, because dynamics is ya re-election kana dynamics is ya William Ruto gukorwo ni arenda gugathurwo ringi 2027 must be pegged on trust that you can honor an agreement. Na niho gwirire Rigathi Gachagua wa negotiate Mount Kenya held deputy president. We must get that clearly. Kirima giki nikio kiigite na uria ge supported DP ya kinyereire no mwaka ithu to help position ya deputy president ni tondu we were loyal to the cause ya mundu witagwo William Ruto. Na therefore I can tell you William Ruto ndagitutunya gite kia deputy president tondu ona community issues ingicietereire cione agitutunya nigetha ona mamenye ona mangeneo ri no matunywo. Na therefore I can tell you without fear of any contradiction, the next deputy president will still be from this Mount Kenya. He morio president ega kugweta ndora ya jaguire ndaugiria ati bego kinya handu kugega na mutumia no ko kahinda gaka geguka ndireciria atiriri
no tugire horo wa kahinda ka 2027 no kahinda gaka rĩ atumia arĩa hihi tũreciria mangĩheo deputy president kana makinyanĩirie ikĩro cia deputy president rĩ, they have other responsibilities mahetwo nĩ mũingĩ wa bũrũri, na therefore ngeciria now is not the time. Na nĩkĩo ndĩna confidence atĩ the next deputy president angĩkorwo mũtumia hihi ti arĩa wena tũreciria, no angĩkorwo mũndũrũme, your guess is as good as mine. Oh. Ũnjĩtĩkĩrie njigĩre mũthikĩrĩria wa Muoroto FM ũhoro, ndĩmwĩre mũthũngũ oigaga not everything that glitters is gold. Na nĩ wega matigetĩkĩre gũtuĩka atĩ nĩ mahenererio emotion wise, na magerie kuona tarĩ kũhinyĩrĩrio kũrahinyanĩrĩrio. Nĩ wega twĩyũrie ciũria, na ngĩthiĩ gũtigana gĩkĩ Njogu tondũ wĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, nĩ mũthuri ũrĩkũ Mũgĩkũyũ warĩ wa ndebe igĩrĩ, Ngai akamũrathima akamũthombocanĩria ciana cia youth na cianake na agacitwara cukuru igathoma, ũngĩoya indo ciake atigĩre mũrũ wa nyina. Tũgĩe na mũthenya mwega. Nĩ ithatũ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngavana Muchendu, na nĩ wega kũrũgamaga mũndũ ena mũrũgamo na kwaria o ũrĩa kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake, either nĩ gĩgũkenia andũ aingĩ kana gĩtikũmakenia, ũma wa mũndũ agakorwo agĩtarĩria, na nĩguo wĩkaga Ngavana Muchendu. We thank you so much nĩ ũndũ wa gũka. God bless you. Nĩ thaa ithatũ.